Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrutani wa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai age gũtũteithia. Gũtirĩ igwa tũngĩgũa Ngai age gũtuoya. Gũtirĩ irima tũngĩingĩra Ngai age gũtũruta. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai atawĩtĩkĩrĩtie na ataũĩ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona atĩ ona tũngĩara gĩtanda gitũ kwa ngoma, kũu Ngai arĩ o kuo na nowe ũgũtũteithia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũhanĩkĩra Ngai atawĩtĩkĩrĩtie na akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Maita maingĩ tũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre twĩna guoya na twĩna kũmaka, tũkĩrigagwo rĩu Mwathani ũndũ ũyũ ũgũthiĩ atĩa. Tũkariganĩrwo ta Jakubu atĩ gũtirĩ kũndũ Ngai atarĩ. Jakubu eciragia wika werũ-inĩ, orire brother yake, no rĩrĩa athire thĩinĩ wa toro wake, Ngai akĩmwarĩria. Nĩ maita maigana twanenda gũthiĩ toro nĩguo tũriganĩrwo nĩ andũ arĩa maratũgia na mathirĩ mao, tũriganĩrwo nĩ andũ arĩa maratũgia makĩtũhoya ũteithio, tũriganĩrwo hihi nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa tũrahĩtũkĩra, marĩa maratwagithia thayũ. No Ngai agoka na agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ kinya thĩinĩ wa iroto citũ, na tũgekora tũkiuga ta Jakubu, haiya Ngai egũkũ na ndikũmenyaga. My brother na my sister, Ngai akoragwo harĩ mwana ithuĩ na gũtirĩ hĩndĩ agatũtirika. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ nake wahĩtũkagĩra thĩna ta ũcio. Ũyũ eciragia mũtũrĩre wake nowe hihi na aciari ake na andũ arĩa mamũĩ. Ndamenyaga nĩ kũrĩ Ngai makĩria ya maũndũ marĩa tũĩ. Nĩ kũrĩ Ngai makĩria ya your boss. Nĩ kũrĩ Ngai makĩria ya your work colleagues. Ĩĩ nĩ harĩ na Ngai makĩria ya mũthuriguo kana mũtumia waku. Nĩ harĩ Ngai makĩria ya maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Mũtumia ũcio etagwo Hagar, no tũmwĩtire ũguo na gĩthũngũ. Na gĩkũyũ maandĩko mamwĩtaga Hagaru, ĩĩ nĩguo maandĩko mamwĩtaga. Ũyũ nĩ mũtumia waheirwo favor nĩ Ngai tondũ nĩetĩkĩririo nĩ Ngai gũkua mbegũ ya Ibrahimu. Arĩ mũruti wao wa wĩra na agĩkinya handũ akĩgwata nda ya Ibrahimu. Agwata nda agĩtuĩka wa gwĩtĩa na akĩingatwo. Rĩrĩa aingatirwo aimĩte Misiri ndarĩ Mũhibirania. Maandĩko maigaga atĩ ekorire werũ-inĩ akĩhũgũka akĩrigwo egwĩka atĩa. Thutha makĩambĩrĩria 16 no ũgĩe na context ya rũgano rũu, no ũngĩambĩrĩria mũraini wa 7 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũraika wa Jehova agĩkora Hagari hakuhĩ na handũ hatherũkaga maĩ werũ-inĩ, gĩthima gathima kau karĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra ya gũthiĩ Shuri. Mũraika akĩmũũria atĩrĩrĩ, Hagari ndungata ya Sarai, uma kũ na wathiĩ kũ? Hagari akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũũra ndĩrorĩra Sara ũrĩa mwathi wakwa. Ngai nĩ amũkora thĩinĩ wa werũ wake. Reke ndũge mĩraini ĩigana ũna thiĩ mũraini wa 13. Marĩko maraiga atĩ nake Hagari akĩhe Jehova ũcio wamwarĩirie rĩtwa rĩrĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga, nĩ gũkorwo oigire atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ kuona ũrĩa ũnyonaga. Nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga thĩinĩ wa guoya witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga thĩinĩ wa kũrũra gwitũ na gũcangacanga, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga thĩinĩ wa maũndũ maritũ ma mũtũrĩre marĩa tũtũnganaga namo, my brother na my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga. Hagari ndeciragia nĩ kũrĩ ũramwĩciria, ndeciragia nĩ kũrĩ ũmũroraga, eciragia mũtũrĩre no wake. No reke ngwĩre thĩinĩ wa maũndũ macio ũrarũa namo, thĩinĩ wa maũndũ macio ũretigĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũkuonaga. Harĩa ũretigĩra Mwathani ciana ciakwa igathiĩ atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga. Harĩa ũrarigwo Mwathani biacara yakwa atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga. Harĩa ũrarigwo bithi ĩkuma kũ, landlord ekũrĩhwo atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria. Hagari eciragia nowe wika, eciragia maũndũ make nĩ makinya mũthia, eciragia maũndũ make nĩ mathũka. Mũraika amwĩrire coka, coka, nĩ ngũharĩrĩria andũ acio nĩgetha mũikare hamwe nao, coka na wĩnyihie, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Noguo nĩguo Ngai arakwĩra, to ũkorwo ũkinyĩte handũ ha gũkua ngoro, ũracũthĩrĩria situation ũkarigwo kana maũndũ no magĩre, ũrarigwo whether anything good no yume thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ndĩrakwĩra ũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya. Kũrĩ Ngai watũnganire na Hagari na nĩ egũtũngana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũkuonaga rĩrĩa ũrahĩtũkĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ matarakuona, rĩrĩa ũraita rĩithori wĩ wika, rĩrĩa ũrakinya handũ ũkarigwo Mwathani gũgũthiĩ atĩa. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũroraga, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga, nĩ kũrĩ muoni ũtuonaga ona rĩrĩa tũtaramuona. Wĩkĩre hinya na wĩũmĩrĩrie. Ũrĩa wakorire Hagari werũ-inĩ nĩ egũgũkora thĩinĩ wa werũ waku, thĩinĩ wa ndwari yaku, thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, thĩinĩ wa mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra ma biacara kana ma wĩra, nĩ egũgũkora na nĩ egũgũteithia. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga. Maita maingĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ tũgeciria no ithuĩ tũrĩ aika na gũtirĩ ũtwĩciragia. No nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ awa nĩ ũtwĩciragia na nĩ ũtuonaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra. Teithia my brother na my sister maũndũ marĩa marahĩtũkĩra makamahe guoya. Mũteithia wa Hagari mateithie no mahe riumĩrĩro rĩna ũnene ona ũgoci waku Mwathani. Nĩ wateithirie mũtumia ũcio, ona ũmateithie no mahe rũgano, ũmahe ũira wa ũhotani waku thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩmo thĩinĩ wamo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa time yaku, gũcia time yaku naniĩ, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa message na comment icio ciaku. Thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga, tũtikoragwo tũrĩ aika. Wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.